Agicoka agiteithia andu a Murang'a magithura ma MCA very young na very educated, na andu acio ni makoretwo makirutithania wira wega na executive, na tikuga ati ithuĩ tuhuraga muhuri maundu mothe maria Kang'ata arehaga no ni tuikaraga thi haria hahingicana tugathondeka na uguo niguo twagirwo ni gwika nigetha twake bururi. Koguo andu a Gatanga ni ndimwendete muno, ndi haha ni undu wanyu na muigue ni muwakilishitwo uria kwagiriire thiini wa wodi na ni murakimenya maundu na maria tureka Gatanga. Ni wari uhoro wa ugima wa mwiri na he thibitari hau yatiganirio miaka na mirere ya Kirwara level 4 twakire building na Githagathago building igiakwo ni andu matari na wendo mwega wa muingi na igitiganirio, na ni turacokire kuona governor na turamihe mbeca na turiu turaria twina contractor ku na ni gukorwo akirikia wira by mweri wa 6 na ni thibitari irahudumu andu aingi muno tondu ina catchment ya andu 129. Koguo it's a big milestone na ni turathii wega na ngwihoka shaitani ndegutukire ngoma ndekuhiuka mutikamwe ndeguka kiroko mutikamwe mweke tutigwitikira niguo. Wow, ni undu mwega muno makiria na ndakena muno tondu watucokia kuma o riria mwagiethaga ikenjuga mwa tondu riu ni ndakeria kuma governor nginya MCA wega wewe ni wira wagiethaga na hi ni undu rakionania muno no nigetha na tuke kwi project iria ciikwo tondu ni njue gucairwo Murang'a yetini wa no ni njarirwo Murang'a gathomera Murang'a no gacoka gathie US ngekira githomo giakwa kia iguru ku kundu gwitagwo Boston. Nganyita degree ya mathabu, degree ya finance, degree ya statistics na gacoka nganyita degree ya masters in financial economics na ngiri na certification cia wira uria ndirarutaga tondu ndirarutaga wira bengi investment bank. No ndaimite o haria gatura getagwo Mutugu haria Murang'a twikiraga iratu tukuaga iratu tukiumira ona thaici no ni tugucenjia ni gugucenjia riu ni gukugia bara tugukorwo tugikeria maundu mau. Koguo no cokete ugathi gutungatira andu a Murang'a riria moko mukihoya kura kana mugietha wira mamwe ma maundu mari kuonaga ni marabatara kuheo priority kana kipaumbele riria hihi wathani mwega uguka hihi ni ugima wa mwiri kana ni andu matire na mbeca mihuko kana ni hamuonaga ni kurabatarania muno. Ungirora county itu ya Murang'a ni ya Girigasha kwina the lower part ya Murang'a yakoragia kahua kuria dry areas kwitagwo Kakuzi Mitubiri na kuria Del Monte kwa Mainafu kugu gwakoraga kahua na horticulture through irrigation. Tugacoka tukambata na guku rugongo sub county ya Gatanga tondu Gatanga ni nene muno ina sub counties ina sub county igiri ina sub county ya Gatanga na ina sub county ya Ithanga Kakuzi. Woka na guku iguru gwitu tukuragia kahua na tugakuria macani. Gatanga ni oyo tu thiini wa bururi witu wa Kenya ina ithi igiri cia macani Ngere na Njunu, na riu hena need ya gukorwo na githii gia gatatu tondu githii kia Ngere nikio the biggest producer ya macani thiini wa bururi wa Kenya. Na quality wise nikio namba ici igiri. Koguo ni ndonaga tungirumirira raini yo ya urimi tondu niguo backbone ya county itu ya Murang'a no tukorwo twikite wega muno nigetha twikire andu mbeca muhuko. Gacoka tukarongoreria ugima wa mwiri. Tariu ithui andu a Gatanga ni ithui twi mwisho piu county ya Murang'a na turiganitie na county ya Kiambu, na ni undu wa kwaga infrastructure njega ya thibitari andu aitu aingi mathiaga kurigitwo Kiambu either Thika level 5 kana the private clinics iria iko no horosho ni ta MCA uria wi ward-ini iria ina level 4 hospital thiini wa sub county ya Gatanga ni ndeganite naguo completely tondu gutituika turirutaga utonga witu
Murang'a tugatwara tukaurehe Kiambu na riu tondu devolution yagiukire nigetha andu machangie gwaka matura mao ri ni wega tugikorwo na thibitari njega, thibitari well equipped, thibitari na madagitari na thibitari tari na stigma, tondu the other thing ni ati thibitari ni citu ni ikoragwo na stigma, ukaiga karega thibitari ndiguthii ngani arakwirire ku agiko operation akiheo mwana na maundu matiganite ta mau. Koguo nie mau nimo maundu maria meri ndarongoragithia na nomo maundu maria governor witu arongoragirie na riu ungirora uria kuma tuingira office twikite tuokire tugika kindu gitagwo a supplementary budget nigetha tu align vision ya governor witu na budget na niho kang'ata kia irokire. Koguo uguo ndagutariria meciria maitu mari ni tura translate meciria maitu to programs na programs icio ni cia guteithia Wanjiku. Iyo ya kang'ata kia niyo ya minimum guaranteed return, tondu ithu tutiraheana subsidies. Ndaigua andu makiuga uhoro wa subsidies ni ithe ndio ndaigua ndi economist tutaririe riu igitikira twike misrepresentation ya program itu. Naona towe ona andu kuria mashinani ni maraiga ati itagwo subsidy no ithuĩ tureka kindu gitagwo minimum guaranteed return. Ungirora thirikari itu ya bottom up ya iria tongoragio ni William Ruto niguo ni areganire no horo wa subsidies ginya cia mutu ginya cia maguta tondu subsidies ni distutaga the price ebe na iria kwa ihinda riri. Na the thinking ni ati one of the things gutarari thiini wa county ya Murang'a ni Equity andu wigananu tondu kuri andu amwe kundu kumwe kuraheagwo mbeca nyingi gukira kundu kuria kungi. No riu ungirora policy ici cina governor witu ta riu policy ya Maembe itagetetwo andu Arua, Murang'a ya muhuro, Kabiti, Makuyu, Ithanga, Kakuzi Mitubiri, acio nio maratagetwo ni program yo ya Maembe. Andu acio maraguragirwo Maembe ciringi 5 kilo. Riu governor na county assembly marathondeka mubango mwega ati turenderia Maembe maitu Sunny Mangoes na ino kambuni itagwo Afya ya Kimani wa Rugendo. Na turendia Maembe maitu at 16 shillings a kilo kilo na ithu tugacoka tukamahe 5 shillings nigetha nao tuka guarantee return yao nigetha mahote gucoka mugunda. Koguo kio kia mundu ndakigweta kiorira na kio kia mundu nikio gikumuteithia kuona ki waruta ng'ombe ciaku ciaruta iria lita ciume 30 50 no turaheana ciringi 3 na thumu o lita na turahe cooperatives na kindu kiria kiratuma tuhe cooperatives ni undu wa kindu gitagwo aggregation kana kurehe you know tene Murang'a yari mbere muno ni undu wa kindu gitagwo Murang'a Cooperative Union tondu yarehete arimi othe hamwe. Riu ri warehe andu arimi othe hamwe ri wina advantage ya kindu gitagwo economies of scale. Wina kindu kingi gitagwo critical mass ati wina enough product ugithi ku discuss na mundu horo wayo in the market. No riu twatwikire so fragmented ati taru gwakwa wadi yakwa ina society ithatu cia kahua 3 ithatu kwina Kinogerama, Thika Giki na Niugatanga na ni ithe 9. Granted ni moete ithe itaigire mwena wa Kariara na ithe no ni urona hau hatire na ithaburi garikitwo tondu there is a lot of duplication. Andu aria maimagira kunyua cai brought imwe no me society itiganite na iyo ri igatua nyamu itu very cost heavy. Murimi akona mbeca ri no mwaka twanjie kuonia andu gitumi kiria giatumite andu acio atene mecirie uka hamwe othe nigetha na tukiaria uhoro wa regional economic blocks itigage gutuika ati no ritwa ati Murang'a ni anyitana na Nyandarua ni anyitana na Nyeri tunginyitana na Kirinyaga na Nyeri na Meru kuria gukuragio macani ona no tuongerere ginya Kericho na ndiri gwitu tondu ni makuragia ki macani tuthondeke
a commodity exchange market tuge gukorwo Nyeri handu ha ithuĩ tutwarage macani Mombatha tugatwara macani maitũ Nyeri na agũri magoka gutukora Nyeri maundu na mau manjirie haria gwithegea maundu maya no muhaka kugia na mubango mwega na no muhaka gukorwo na andu mareciria tondu niĩ ndi ndarutithania wĩra na thirikari tondu waigua niĩ ngoretwo bengi mĩaka yakwa niguo no kĩndũ kĩmwe nyonete a gap thirikari-inĩ andũ a thirikari na ti kũmaindite matiendaga gwĩciria mũno nĩ gũkoragwo na copy and paste nyingĩ mũno na ĩyo nĩyo kĩndũ kĩmwe gĩtũmĩte tukorwo tutegũthiĩ na mathĩna mau na nĩwe kũgũria nĩ rita rĩaku rĩa mbere rita rĩakwa rĩa mbere kũgeria na kũingĩra ndageretie rĩngĩ ndageretie rĩngĩ ngĩtigia hanini na andũ makĩnjĩra thiĩ ũhurũke thiĩ mabiacara-inĩ maku ũgĩre nditi ũke nĩ tũgagũ-consider and they considered me na nĩ ngenaga mũno nĩ ũndũ ũguo tondu niĩ gũtirĩ kĩndũ ingiuga atĩ njũkĩte kĩnene gwetha thirikari-inĩ nĩ kuona ũrĩa kũrĩa ndakora ndatũraga Rũraya na ndonaga ũrĩa kwabangĩtwo na nĩ nderiragĩria in a small way onokorwo no kaũndũ kanini tũke twanjie kaũndũ kega tondũ bũrũri witũ wĩ indo nyingĩ mũno na nĩ mũtongu no mĩbango wa bũrũri witũ ti mwega ona hanini nĩguo tondu tũrĩ harĩa ũrĩmi rĩ ngwende tũkinye hau tondu nĩ ugire he part ya Murang'a marĩmaga horticulture kũgerera njĩra ya irrigation na ngwende tũkehe dam ĩno ĩgwĩtwo dam ya Maragwa ĩkoretwo na ngucanio gwa kahinda karaihu gatagatĩ wa kambuni igĩrĩ na nĩ ngirĩtie uthi ũndũ kĩndũ gĩkĩrĩ na ngucanio rĩ ona maĩ matigũkĩhũthĩka ũrĩa kwagĩrĩire ndiũĩ kana hihi thirikari ya Governor Kang'ata ĩna mũbango wa finally maũndũ maya mambe makĩhore nĩgetha tũkĩmenye atĩrĩrĩ ĩgũgĩthiĩ naũ nĩgetha ũthii wa na mbere ũrutĩke wĩra ũhoro ũcio wa damu ĩyo ya Maragwa rĩ to me ti ũndũ mwega ũrathiĩ na mbere tondu mũtingĩrũa rĩrĩa irio ciaigĩrĩrwo metha-inĩ mwagĩrĩirwo nĩ mũndũ wa gĩciko na hũma aikare metha yake anjie kũrĩa no rĩu ithuĩ tũreheirwo irio ciĩ metha-inĩ na nĩ mbara twĩ nacio damu ĩyo ya Gĩnda ya Maragwa dam ĩ thĩiniĩ wa Maragwa constituency na Maragwa constituency rĩ ĩcavagwo nĩ kambuni ĩtagwo Mswasco na Mswasco rĩ nĩo makoretwo magĩtwarana na damu ĩyo nginya gakinya hau ikinyĩte na issue ĩrĩa ĩho korwo nĩ ya damu niĩ no nyende andũ mahorere tondu nĩ kũ personalize personalize issues no wekire atĩa no warehire mbeca no wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩyo discussion ti njega tondu ndĩrateithia Wanjikũ ona hanini ũhoro wa kũmenya no ũkũheana maĩ kũ kwĩ organization ya thirikari ĩtagwo WASREB na niyo ĩheanaga mĩhaka ya ũrĩa maĩ mekũheanwo na kwa rĩu Mswasco niyo ĩna responsibility ya kũheana maĩ na damu ĩyo mangĩenda ũguo garũrwo rĩ inegene tirio rĩgũ-solve maũndũ mau no gũka megũka ma present need yao na maiga marenda ũguo nĩkĩ niĩ ndĩ wa committee ya maĩ I'm a ranking member of that committee na nĩ tũkoretwo tũkĩshuhudia ngucanio ĩyo no ithuĩ tũtirĩ twaingĩrĩra na maũndũ maingĩ mũno nĩ marĩtio na kũu nja either out of ignorance kana mũndũ akĩenda kwĩtemera gacĩra gake gagwĩethera ũmaarufu no niĩ ndirĩ ndakorwo na mũcemanio na acio maragwetwo tondu nĩ ndĩraiguire andũ makĩgwetwo tarĩ ingĩona mĩrĩ ũcio wĩragwo wa Mswasco ndimũĩ niĩ ndimũĩ cause niĩ ndirĩ na any vested interest niĩ vested interest yakwa nĩ kũ make sure andũ a Murang'a nĩ maheo maĩ governor witũ nĩ mũndũ mwega nĩ aretire water companies icio ciothe na aramera macenjie ũrĩa registrations cia kambuni ciao nigetha tũkorwo na shareholding ya county ũrĩa tũrekire kambuni ya Gatanga Water tondu Gatanga Water yatigirwo a trust no mĩanĩte kambuni ya mũndũ koguo it was so inefficient no nĩ maretĩkĩrire gũ-comply na request ya governor ya kũruta kambuni from a trust ĩthiĩ
gutuike WASREB compliant na ikorwo na shareholding ya county icio ingĩ nocio noguo tũraciũria nigetha tũhote gũteithaniana tondũ maĩ nĩ devolved nĩguo na ndũngĩkĩngĩrĩra iria ũndehere gwakwa ũcoke ũnjĩre rĩrĩa ndĩnyua cai rĩrĩa ndĩrĩtherũkia mũndũ arute wĩra wake okorwo nĩ acio me national government marute wĩra wao arĩa nao me county government marute wĩra wao na gũtirĩ ũndũ ũgũthũka tondũ nĩ ndamu gũkorwo ĩkĩguna mũikari wa Mũrang'a na njĩra nene mũno. As we speak now Maragwa town gũtirakoragwo na maĩ no tondũ rĩu nĩ mara operationalize damu ĩyo ya Maragwa onokorwo ti ndĩku completely Maragwa gũtiraga maĩ na kĩndũ kĩrĩa kĩega nĩ tweherie personality issues thĩinĩ wa siasa ya maĩ ĩkoretwo kuo nginya hĩndĩ ya Mwangi wa Iria ya Mwasco yarĩ okuo thĩna wa Njĩra no tũtikũnina na inegene governor nĩ njũĩ he wĩra ũrĩa araruta ehithĩte na kũrĩa rungu na araruta wĩra ũcio justly nĩgetha mũndũ arugame harĩa agĩrĩirwo nĩ gũkorwo aruga tũtingĩiganĩra kũndũ guothe ithuothe nĩguo haya na nĩ wega mũno ũndũ ũcio tũkĩwarĩtĩtwo nĩgetha gũkĩona ũthii wa na mbere yes haya twarie ciĩgiĩ Kang'atacare tondũ tugĩte hena ũrĩmi na ona ũgima mwega wa mwĩrĩ na hihi tondũ mũbango nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo ho andũ nĩ makoretwo makĩyandĩkithia wĩ ta MCA hihi tondũ nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo ũkĩingĩrana na aikari ward yaku mawamũkĩrĩte ũndũ ũhana atĩ na mũkinyũkĩtie makinya mahana atĩ hakinya nĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ no ngwĩre atĩ twekĩrire ciringi mirioni 163 programu-inĩ ĩno ya Kang'atacare na tũkĩhe kadi icio households 20 households 20 nĩ kuga atĩ twakũhe no nĩ twagwĩtĩkĩria wĩkĩre beneficiaries thĩinĩ wa kadi ĩyo okorwo nĩ mũthuri na mũtumia mekĩre ciana ciao na mekĩre nginya aciari yao na aciari a mũtumia kadi ĩyo nĩ ĩtĩkĩrĩtie ũguo okorwo nĩ mwe na nĩ watigĩirwo ciana nĩ rĩngĩ mũirĩtu waku kana mwanake waku na nĩwe maroraga na nĩ waheo kadi ĩyo nĩ tũragwĩtĩkĩria wĩkĩre andũ acio as beneficiaries na kadi ĩyo rĩ ti ta kadi cingĩ cia NHIF tondũ kadi ĩyo wathiĩ thibitarĩ ndũkũrĩhio kĩndũ no igũrũ wa ũguo ĩna kĩndũ gĩtagwo dental care na kadi cingĩ itirĩ cia NHIF ĩna optical care na kadi cingĩ itirĩ then ĩna kĩndũ gĩtagwo last benefit ici nĩ cia wakua we the principal wa kadi andũ aku nĩ mekũheo ciringi 100 nĩgetha mahote gũgũthika acio beneficiaries arĩa maristĩtwo under you mangĩona thĩna kana mahurũke onao nĩ mekũheo ciringi 50,000 it's a game changer ũrĩa health care yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩheanwo tondũ okorwo gwĩ kĩndũ gĩthĩnĩtie andũ bũrũri ũyũ witũ wa Kenya nĩ ũgima wa mwĩrĩ andũ mendetie ng'ombe makendia mĩgũnda mũndũ agacoka akamatiga andũ acio magatigwo na ruo makĩrĩra no rĩu hena kĩhonia na budget-inĩ ĩno tũreka ĩno ya 2023-2024 nĩ tũrongereire andũ 5,000 thĩinĩ wa program ĩyo tũgũthiĩ tũkĩmĩskĩraga tondũ twĩna issues cia limited resources nĩ ũraiguire senate nĩ iretĩkĩrire kũhĩtũkia mbeca iria tũraregaga mararega gũtũtetera ta counties nĩguo maretĩkĩra mbeca na twĩna thĩna mũingĩ mũno na thirikari nene no ĩmenye tondũ tũtibangĩte ũhoro ũyũ wa devolution wega niĩ ngĩrora ta mũndũ ndĩna ũtaaramu ũcio tũtibangĩte wega tondũ gũtingĩtuĩka atĩ ithuĩ tũbandagwo nĩ thirikari nene at the tune of 98% of our budget koguo county bill hotaga gũkorwo ikĩoya citiganagia mabata ma county ona nĩ county nini mũno na nĩ niĩ chairman wa finance
na economic planning thini wa kaunti ya Murang'a ni murari nai muno na thirikari nene ni tukoragwo riu no mwaga tumaturagirie ndu hingo ciothe menda tugatwara mibango itu na mbere twakinya hari hakuriricirwo mbeca uhoro ukarugama tukerwo kwi system ya thirikari itagwo IFMIS niyo twikaga procurement itu yothe nayo na nginya ungienda kugura toilet paper ya county ya kioro ya county no mwaka wike requisition no mwaka tuheo financial independence nigetha county hote kuran as government na riu si heo financial independence besa rumo ikumaku no mwaka twaririria atiriri igoti riri rioagwo ni thirikari ri at sourcely ikuria riunganagirio ri no tugaene igoti riu na njira ingi isipokuwa ici ithuĩ tũrĩhagia parking market tarĩu kwĩ mbeca cia rental income irĩhagio a tax of around 15%. Na inyamũ icio nĩ domiciled makaunti-inĩ tondũ ikĩrĩ makaunti-inĩ ke thirikari ĩtangĩtũtigĩra 5% ya mbeca icio makuaga ciothe nigetha rĩrĩ ithuĩ tũkahotaga gwĩkaga maũndũ marĩa basic especially kũrĩhaga andũ mĩcara tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩa thoni ta mũndũ arutĩte wĩra mweri mũgima ugacoka akainuka gwake mwisho wa mweri etagio school fees ni mwana wake na ni arutite wira tondu mbeca cietereirwo ciume national government ciuke nginya county government na no ikorwo nginya county na tucione tondu control wa budget nake angiuga kiria murenda de kumuhitukiria no mugutura muthigithaga hau ni ciuikio no stihituhikio ne case ya actual balance na actual the amount available ihangite kure ukerwo mbeca ihangite kure ciikono ndiraciona cirakinya no gwita matora itamata na andu na wira naguo kaunti ukarema tondu tarau ni uraigwa kwenda gitari iragoma nikiti kwenda marenda but Murang'a at least Murang'a ni mugeretie how situation ni hana atia tijuru with the kanyamu karia kanini twinako ni turahota ukahuthira na njira iria yagirire na ni tuthingite marima maingi muno kuria mbeca iroragira na nikio turaiga tungiheo a bit of leeway no na urogoti wa mbeca turie ni hatungi thirikari nene igitugaira kanyamu kanini tutige guthia hingo ciothe kumambira moko taru budget itu ni around 10 billion ya county ya Murang'a ya 2023 yes 7 billion shiraima kwi thirikari nene riu ri no ona ndungihota kubanga tondu ndwiriria mbeca ikaima mutura muruaga na ma contractor mishara niyo mutura muruaga riu ni tukwenda mubango ungi mweru wa relationship ya the national government na the county government and especially in terms of funding kuo nigetha devolution finally ike make sense ne tuteithie riu devolution ya hana ka department ka thirikari thirikari you know our government is a government devolution you ko thirikari government yes maire mondo yo kuria US matithie morie kana ugo US ku US ni kuruta wira ni maiye the best practices nigetha tutige gucoka kuhana tari kuherithania turaherithania taru ithu tutige twari ho mushara ku no ithu twi sawa ithu tungiona maundu maria Wanjiku agirirwo ni gukorwo agikwo ni ekitwo no tukiuga atiriri ona twakiumwo ri ni haraheanwo haria no tukumwo na Wanjiku aumwo kuguo utire mundu no uragiteithika kana mundu akarihwo riria atahirwo tondu andu aingi muno ni atahe ni undu wa mbeca icio cia pending cia na muthuri ucio ni acokire arahuruka mbeca ciake cikarite for a very long time atuika very frustrated athi nginya atari na nguo akuria mbeca ciake we don't need to go there tutiagirwo ni gukinya hau hope ni hakira mundu rathikiriria na gucia maundu ma ni megukianji tondu tukumera na tutikunaga kumera ati ni twagirirwo ni gucenjia niguo na tukiaria horo wa mirogotere ya mbeca ni njui kuria Murang'a county ni mugeretie muno kwa automate kana gutua maundu digital nigetha gutigirira ati gutire mbeca irorera itowetwo I don't know makinya mau mahana atia na makinya mega tukinyite we are not in a teething problems tondu ni kindu turakenjirie ni kindu kieru ni kindu ni hindi turajirie gwika automation but kindu kiria ingikwira ni ati ni tuonete utiganu munene muno wa mirogotere ya mbeca hindi iria gutari na automation na riu kwina automation na ni tukuona nie tondu ni
in charge ya finance na economic planning. Okay. Ndĩrendikĩrĩria governor etikire gutumira mbeca, tutumire mbeca twike complete automation. To all stream twina module imwe riu ya revenue. Na nio iyo turarogota mbeca nayo niguo. Okay. But no muhaka revenue yagirwo ni kunyitithanio na maundu mau mangi mothe tondu ta riu ri tugeta kirwara gwakwa turarogota mbeca thibitari ya kirwara. Governor kiria arona haria ri dashboard ni yake ri no kiria kiarogotwo no ndungihota kumonitor kana gwika analysis ya wega. Okay, ni kirauma reality na ground kuhana atia. Okay. Tondu ithuĩ nĩ tũrateaga mbeca nyingĩ mũno na no tũrate ona thaa ici no tũku make sure tũtigũtiona ki tondu twarehe ũhoro wa no menya mĩtugo mĩũru ndĩthiraga na ihenya. Ta rĩu kũrĩa Kĩrwara nĩ mĩkĩte sure atĩ nĩ thiaga kuo mũno nĩgetha ngathiũrũrũka kũu ngona thĩna wa andũ acio nĩru. Niĩ ndirathiĩ matharagia na kuma micro manage. No ta riu gwĩtũrĩa nĩme tũkoragwo kuo. Riu twarehe system ino ya mbeca atĩ mũtumia oka mũkũrũ wa mĩaka 75 kana mũtumia wĩ mũritũ akigani gwĩkwo ultrasound. Ultrasound tũrĩhagia 500. Okay. No nĩ ũkuona kũrĩ andũ marenda gũthiĩ kuoya mbeca icio i-cash mutumia tondu ni ibuku-ini magacoka makandika messages fake cia M-Pesa nigetha mundu uria wi haria gate-ini tuhete wira wa guturorera kana mbeca ni irarogotwo onio message uri ndari menya tondu ndari na uhoro wa ndungihota guturu up that message. Riu koguo tundu tutiagaga no riu haria turorete turenda ku automate ginya records nigetha kuma riria uriingira haria thibitari no ingirio computer-ini. Kwa uguo we ni uritwira ona gukinyihia mihuthirire ya mbeca cash. Yes, na we ni uritwira tondu haria computer register andu 30 na mundu agirirwo ni gukorwo na a corresponding financial transaction ri turi na 25 niki ugitwire kana uhivite andu igana muthenya ucio na no kuhete rutha. Kwa uguo tweka complete automation ginya ni tugukorwo tukimenya staff aitu niki mekaga tondu aingira haria ekira kiara ni igukorwo igithoma ginya kuria system-ini na riria mathiite nja oko ni county matumite nja ni ekwira supervisor wake na supervisor wake ni ekota ku intervene. Nduku ici ingĩ ciothe meheaga ruthari thirikari ni ekota kumenya no urehe rutha na no urahoya rutha na no tumitwo nja na no tutumitwo nja nigetha tukiharmonize na nyingi oro wa ghost workers uthire tondu nao ni ingi muno. Haya na ngwenda twarie uhoro wa uji kana uji program undu mwega muno makiria tondu na ndirakena muno tondu ni kuraura tondu mbura ria yura irio ni ciongererekaga no turonete kahinda kurari na thina muno wa irio nginya watuika ciana iria nini tirahota guthii cukuru. Program ni ndaici ni cukuru ni ikire hinge no ikoretwo igithii na mbere ate na tugoiga ni uko na mathina ma kwanjiriria undu ipikite atia. Eyo is a game changer. Tondu wagirirwo ni guthie ground. Mundu othe akiaria undu athiage ground akerorera uria kurathie na mbere nigetha riri ukiaria ri ukaragia from a point of knowledge. Ni thiaga thukuru icio cia nathari mbere irio gutaraheana guo ucuru ugakora kana ni thaa 4 getoro no gatiri toro ati tondu ni toro kena guo kuhuta tondu ringi mwana ucio araenda na irio cia kuiga cia kuigana na kana ararĩire irio no ti njiganu na irio icio ri ona health wise ri ti balanced diet niguo ucuru witu ni fortified. Koguo wina nutrients icio nutrients ciothe na I can tell a difference ya riria ndathiaga gutari na ucuru na riku na thaici urakora ciana ni wamechangamka na economy ino itu ni tuguthondeka tondu ndirari njega na ona kuu gwitu na kwi macani na ni matuagwo na andu makaheo mbeca mwisho wa mweri no kurari na tuthina tu twa availability yake ya irio riu tagitare mwana wi kuria Ithanga mwana wi kuria Makuyu kana kuria Kabiti
koguo program yo ni program njega tondu njuguma njega yumaga ikuriro no ngeraga kurora mwana ucio ahotoma nda ahotoma nginyamu ginya mutwe niguo ndangikura na njira ĩrĩa yagĩrĩire koguo angĩrorerwo haha thi tumuhe kickstart njega ona tukimuruta kuu athie kuu kungi agakorwo wi mundu wirugamitie wiiguite mwana wina health njega na mwana wi ready guthoma tondu gutiri mundu ungihota guthoma githomo niguo na ngona ona ni undu uhoro ucio ciana riu nginya irathie cukuru ni ciongererekete tondu he ciana iratigagwo micii ni undu wa gukiaga gia kuria turahe ciana around 43,000 daici ushuru without fail every day na okorwo kwi project ya iracokia resources mashinani ni project iyo tondu wa riri twandikite andu anduthi nio mara transport ushuru urugagirwo handu central tarugu wakwa ri ndina kitchen igiri ward yaku ndina kitchen igiri imwe kundu gwitagwo Gicumbu iria ingi kundu gwitagwo Thari ku Gicumbu thi gutikira mutumia uraruga ushuru niguo na kwina mundu wa nduthi tuhete andu eri anduthi tuhete wira wa transport na twina uji champion na no turamuriha kuria kugitaguo ugi aggregate ward 35 nona hena employment yoneka ya andu within koguo mbeca ri iracoka ku mundu ucio no yokuya mbeca icio arihire mwana wake thukuru and that is iyo niyo yari meciria ma devolution ati resources ini maheo hinya you empower them mbeca cia thirikari itumirwo in a prudent way na itige gukorwo na broker nyingi guku gatagati-ini taru program yo ito ya minimum guaranteed return iyo ya arimi ndiri broker iri tondu ranyita mbeca thimu-ini yaku kuguo wendia kire urendia kambuni yagura agikoni afia mbeca iguka thimu-ini yaku direct ati broker kona nayo atiri woete cia maitho na cia kickback taru tugiwa tuheane fertilizer thiini wa county umenye rita ona tungikorwo subsidized no mwaka wikire cost ya ku warehouse fertilizer niguo wikire cost ya ku distribute fertilizer ucoke wongerere cost ya tumundu twitagwo turia nime to no maria gatagati-ini na mundu ria nake uhetwo contract ya kwendia fertilizer ori no mwaka ari umuhe a profit margin koguo he ciringi imwe ri murimi ringi akinyagirwo ni 30 cents tondu ni icio ingi ciothe ithiete na ti value chain iho it's not a value chain cio ni mbeca irorira tondu ireteithia ringi na mundu nginya utari wa Murang'a riu icio cito cia minimum guaranteed return ni twirwo ni cooperative yaku wendi iria rita cigana ko ni 50 uge kana uracenda thimu-ini kana urenda ceki uthi weceki kandikirwo ceki koguo hatiri na kihingi cha gatagati na ni mitaratara miega muno makiria na ni njui kaingi undu wothe ukianjiriria ndwaga challenges haha na haria tuguiga mathina maingi ma teething problem no gwenda hi waririe muikari wa Murang'a tondu ni njui kuri ona mathina gatagati-ini kuna ni njui mukoretwo mukimahandu no in terms of haria murorete na project ici ciothe wari muikari wa Murang'a future ya Murang'a ihana ati muikari wa Murang'a future ya Murang'a ni njega tondu mundu wothe wendaga kugwa ni kubanga atabangaga na ithuĩ twina mibango miega ya county budget itu ni ya around 10 billion ni undu wa ceilings iria iheanagwo ni thirikari twina 70-30 ya recurrent koguo twina kawigo room kanini muno ka mbeca cia development mbeca nyingi ithiaga to the recurrent expenditure no we na tubeca tunini twina tuo ni tuhotete gukinya makinya manene muno ikinya ria mbere ni kindu gitagwo community projects turaigananirie wadi ciothe 35 ati gutiri mundu kaiga ati wadi yake ti ndore ati gutiri mundu makahitania na governor ati governor igenia de gutwara development wadi ni fulani tondu matiraiguana na MCA fulani ni turarehire horo wa community projects na icio igukorwo kuo for the next 5 years ni tucokete tukanyita agriculture kana urimi na njira nene muno budget ino iho turahe
urimi ciringi 1.1 million na ungikigwa twina budget ya bilioni 3 na sector imwe twamihe milioni 800 ni kuonania ati ngoro itu wi urimi-ini tutingihota gwika maundu mothe hamwe. Turanjirie subsidy ya iria na subsidy ya maembe. Iria logic ni tondu guku gwitu Gatanga ya rugongo na kuria T-zone cia Kangima na Kigumo kwina iria na wandu aya Kianda tondu matiri iria nao tukamagurira maembe. Ngai agiteithia tuone mbeca nyingi ona crops icio ingi ciothe no turingirira nigetha tuhe murimi hinya tuongerere production tondu bururi uyu witu ndurithi na mbere first tutahotete kwihe irio cia nda gutiri bururi ungithi na mbere tugitia irio kuma na nja na bururi uyu witu wina potential ya gukuria irio cia kuigana cia mundu wothe wi thiini wa bururi uyu na tungihe andu irio mau mangi meguka automatically tunini uhoro wa njohi nigetha tutuike andu productive tondu ko gwi county igirirwo ni uhoro wa unyui wa njohi ni county itu no twina gikeno twari na mucemanio na deputy president na turarikanira ati ithuĩ tutiragirĩrĩria andu marute biashara no mundu wothe wendagia njohi itari njega mundu wothe wendagia njohi mathaa maria matari mega ucio ni tugukabiliana nake na turacoka turaiga tutingitikiria ati broti ina nduka 10 6 ikorwo ni njohi ina ucio mubango tutingitikira na daima haha ndirathie Gatanga mucemanio wa njohi wa guthondeka kwaria na kamiti iyo irahirwo wira wa ku license irabu na nguhope Kenya yothe na Mount Kenya yothe ni tukurumirira mutaratara ucio nigetha tuteithia na kitu tondu Murang'a Krodui ni ona bemwe ina aging population area nene muno thiini wa Kenya so Murang'a is an aging county koguo ni twagirirwo ni kurora na kitu nigetha macokie mandacu nigetha matiga gukoma mikaro nigetha rurukorwo na tusha thank you muno Kibaiya ni guka kunyitanira na ithue na ngehoka ati tukamwendithĩria wega Murang'a ekurite ri ni tukurite na ona tugikimborwa leaf kaunti cingiri ti undu mwega muno na no nyende kurikiriria ya njuge andu a Gatanga ni ndamugeithio ringi na ni tukuonana mathaa mau mangi ndoka na kuu ni ndageithia mundu gwitwo andu a office yakwa kuria Mabanda na ni ndageithia andu othe aria turutithanagia nao kuria wira-ini ya county assembly na ni andu a wendi mwega na ni njui tunyitanire nao na governor witu tondu ithu twina governor uratuthikiriria ti ati niwe mwega akarikia no ni mwega tondu ni atuthikagiriria na kuria kwagia mageca na kuria ona nake ni ahititi agetikira gucoka makinya manathu na atongoria othe uguo niguo mekwenda ona uhoro uyu wa mai wi Murang'a atongoria metikire gukinya makinya manathuutha nigetha tuikare thi twaranirie nigetha tuthondeke Murang'a itu na njira iria igwete icokie riri uria yari hindi ya mundu witagwo Waitongu ni ithu twakombagira national government. Thank you. Asante sana. Tukamwendithĩria maundu mega. Asante. Mwirori wa Kameme TV ni wakigwa Murang'a makinya maria maragikinyukia gubacirira ikaria ku hakinya ni urimi hakinya ni ona kuhe ciana nathari irio na maundu mau mangi mothe makiona maundu ma mai ni megukorwo magibacirira ni ihoya ritu ati kundu guothe tungikika makinyeta mau ni gukorwo gukiagirira muno makiria tukirikiria kunengeria muhotani witu cekeri ciake ciringi 300 muhotani witu wa kana njira ni 570 3131 account ni mwikira kiugo jaza ciringi ni 99 muhotani witu wakorwo agikinukia ciringi 300 na ririkana ni muhotani witu wa kana kugeria ni njira huthu muno makiria na ni wega tuko tukimunengeria cekeri ciake mande no ya umuthe muhotani witu wa kana na ni njira huthu muno makiria ukigera 570 3131 account mkiugo ni jaza muhotani witu wa kana etagwo Simon Kirimi ni wokihotanire cekeri cio 300,000 Kenyan shillings rushini ruru rwa umuthe akiinukia mukahoro wake muhotani witu wa